Ithingata tuonanie hatarĩ gĩtũmi, no ngoro yakwa guoyoheire wĩira waku, gũtanakĩanjũkĩraga gũkũririkania, ngaikara njĩrĩgĩrĩire nĩkũhingĩria, maratigĩtie hanini manine njehere, no mataro maku ndinatigana namo, rurumũkia muoyo wakwa Ngai mũtugi, ndũremenyere wĩira wa kanua gaku. He ibuku kiugaga atĩrĩrĩ, kũraga ndũkanjũrage ndikariganĩrwo, ũtoria ũndoranĩirie no ti waku, ngoro yakwa kindagĩria na weterere, Ngai amugĩeterero gĩakwa no Ngai, maratigĩtie hanini manine njehere, no mataro maku ndinatigana namo, rurumũkia muoyo wakwa Ngai mũtugi, ndũremenyereire wĩira wa kanua gaku. Amen. Mwathani witũ arogocwo, rĩtwa rĩake rĩroneneha. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ, na ngwĩraga ndakoragwo hana ta mũndũ wa thĩ, tondũ nĩ Ngai mũthingu. Moto ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ithuĩ tũtambũraga Ngai, na nĩkĩo twambaga kũmũgathĩrĩria ona kũmũgana. Maandĩko ma Ngai maugaga ganai Jehova ariũ a Mũrungu, o we wiki tũmũgane arĩ we. Ngai akũrathime mũno, we mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, we ũthikagĩrĩria mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, we ũtũrũmagĩrĩra twĩ na mũtungatĩri Josiah, Ngai witũ akũrathime. We ũthiĩte mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũgatũ-subscribe-ĩra, ũgatũ-share video nĩgetha yonwo nĩ mũndũ ũngĩ, we ũtwandĩkagĩra message, we ũtũhũragĩra thimũ, we ũhũragĩra mũtungatĩri thimũ, Ngai witũ arokũrathima. O mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ. Apostle ti mũgeni gũkũ, nĩ gũka okire mũciĩ, nĩ thabarĩ ararĩ, nĩ acokete mũciĩ, na nĩ tondũ wa andũ maigana ũna mahũrĩire thimũ, nĩ tondũ wa ciugo iria Apostle akoretwo akĩheana, na nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩnjũria nĩ ũndũ wa atungatĩri arĩa tũkoretwo nao, kũrĩa atungatĩri tũkoretwo tũgĩũka nao gũkũ, no marĩkia gũthiĩ magakorwo nĩ andũ maratunya, ũgakora nĩ woka nĩ wahunjia, rĩngĩ o mũndũ tu innocent, andũ arĩa mendete kũrutĩra Ngai magongona kana kũruta indo ciao. My sisters and my brothers arĩa me diaspora, Gulf, Kĩjumura, arĩa twĩ nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, mũndũ agakũhũrĩra thimũ agakwĩra ĩhĩ mwana wakwa nĩ orire, ndĩna mĩaka 5 itarĩ ndamuona, mwana wakwa nĩ orire njohi-inĩ, mwana wakwa nĩ orire drugs-inĩ, gwitũ tũtihikaga, nĩ ũrathikĩrĩria, gwitũ nĩ twamenanire tũtiaranagĩria, mami nĩ anumire. Ũgakora o mũtungatĩri mũna ahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ta ũcio, nĩgetha amũhoere kana makĩaranĩrie ciugo njega cia kũmũcokia muoyo. Ũgagĩkora aramwĩra arute igongona rĩa 100, igongona rĩa 200, igongona rĩa 7,000, na macũngĩrĩro mangĩhĩtia macemanie handũ, arathiĩ akagũrĩra mũndũ ũcio njohi, either nĩ mwarĩ wa ithe witũ, akamwĩkĩrĩra gatawa, wona arĩo agakĩmũhũthĩra nginya kĩmwĩrĩ, amũgarũrage ũrĩa wothe arenda. Mũtungatĩri ũyũ nĩ mũtungatĩri mũici. Nĩ ngwenda ũndeithie tondũ wĩ ndungata ya Ngai, na niĩ Josiah nĩ ngũtambũrĩte, na ngoro he mũndũ ũhunjagia ũhoro wa Ngai, injiri pure ya Mwathani nĩwe, na nĩ ngwĩraga andũ aya matige mĩtugo ĩyo mareka, na we wĩ hau ũrerwo nĩ mũtungatĩri ũtũme ciringi 100,000 kana 50,000 kana 40,000 kana 20,000, mũmbagĩinage mahoya, ũmenye nĩ kũhenio ũrahenio na ũtige na ũmũbroke. Igongona ũrutaga ũrĩa Ngai akũhotithĩtie. Angĩkorwo biũ nĩ ũrona nĩ wega ũrutĩre mũtungatĩri Josiah kana ũmũgũrĩre tũmaĩ, nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtirithania na ũtungata ũrĩa mũkoretwo mũgĩtungata nake, na gũkũhoera hihi ngoro yake ĩyendeire na ĩrutĩire-rĩ, ũkaigua nĩ ũkũmũgũrĩra tũmaĩ twa ciringi 10-rĩ, tũu nĩ tuo mũgũragĩra. No ti mũtungatĩri akwĩre tũma 40,000 na rĩngĩ nginya
we murwaru wina ciana nyingate cukuru ucoke we uthio kombe kana ukumbate kiama especially atumia aria twinao ugatumira mundu tocio mbeca icio gathia gacigura njohi agacoka akahura umaraya nacio maundu macio marakugia we muruti mongagiririka maita mugwanja andu ni matige mitugo iyo na wahunjire maratunya andu tumahete platform teno mundu agoka agatunya andu ithu tugatigwo tukiburimo Ngai ni aramuona na nikio tukiraga disclaimer haria video kiambiriria we watunya ndukana uge tutiakwirire angoro ni urenda kwaria na Jesaya na hii ni uraigua wina ngoro igiri hurira thimu ni ndi kamburi ngwire mutungatiri Jesaya ni mutungatiri mwega ndari thina ni huragira Jesaya thimu ngamwira mutungatiri ndenda uhoere no to ni murata wakwa na ni tutirithanagia uhoro-ini umwega wa Mwathani kuri andu marathi makendia ng'ombe ciao mburi ciao migunda yao mutungatiri uratunyire mutumia na mutungatiri murata witu arathire aratunya mutumia na mutumia ucio to ni arokite guku aracoka aramuhenereria ati athia murutire igongona na ndungikirega tondu ni mawina thina arathire aramwikirira kindu mai-ini anyua erigwo aramuhuthira nginya kimwiri na nikio ndiregire video-ini ingi turari na Apostle Waruingi arotomata mai make niko kio kiambe kiugaga ni mari huka matometa mai mao yes ni thiini wa ibuku ria Ayubu ni njui bina undu kuongerera thiini wa undu ucio na tutanoka kuongerera undu ucio ri ni ngwenda ngumenyithie wega ati kwina andu mandumite ngeithi kamwiro mageithitie ri nigetha kipindi giki kia gutunyana kiehere ri nigetha tucoke tuingire program wega ri ni wega muno na ringi ni nditigiraga muno ngiaria maundu tondu ni wega kumenya kwi Ngai matu-ini na Ngai ni agaruranagia maundu na ni monani ni ngoretwo ngigua complaints cia andu mundu ona ndarakuhurira thimu 100% arakuhurire 50-50 tondu ni ekitwo ndu ni araigua ruo na toko wi muici taria makuyite niguo na ni ndunganite na andu mithemba mingi muno angi ni marenda na gukuhe icunji ta icio niguo angi ni marenda mu meet na angi ni marenda mahoere ona gutari ona ciringi marutite na andu acio othe ngamathima ngamaiga kirathi-ini kiria Ngai angihotithia ni tondu na wandu aya ni ukuririkana tukiuga atiriri andu magie na ugi to kuona ati ni muhunjia we woya thimu mwaraniria na ni uraigua undu uria arakwira fiu thiini waku undu ucio nduri na Ngai ukawika ndukunita gutungatira mihianano tondu kiugo giki kia Ngai nikio gibatie gutu guide no gikorwo maundu maria nie ngukwira matire thiini wa kiugo kia Ngai ri ubatie kura ta nyoni icomokete kuma mitego-ini mutegi ure withare ndukae gutungatira ngoma hamwe na mundu uyu tondu kuri andu maratungatira ngoma angi magatungatira miri yao ene angi matongoretio ni ng'aragu na riu andu acio ri ndungihota kumakurana no kiugo kia Mwathani ni kiugite wega muno andu acio ni tukamakurana na mawiko mao no nie kiha giakwa ni atiriri mundu ucio uyuka kumukurana ni undu wa mawiko make ri ni agukorwo athiniti andu aingi muno tondu mawiko matigiukaga kumira riria mundu eka mawiko macio moru tigwa giuka kumenyekana ni mundu muthemba uriku no hari undu umwe tungihoya ungikaigua mutungatiri wa muhurira thimu wa mwira ni urenda muhoe akwira urute gicunje kia 70 kia 100 kia 100 kia 70 kia 70 tigana nake mwire ndeithia kuhoya wereke tuhoe Ngai ni kiringiona ri ni nguruta na wagatiga gutiga thumbura nyitaruhe mutumia urahurire thimu aranjira arutite akaruta arakijire na thire mswari
ena thirĩ anga KCB rĩu aranjĩra atĩrĩrĩ we ngũrĩhe mbeca cigana ũhoere oye ndĩramwĩra ndũĩ to nginya ũrute ona mbeca nĩgetha tũhoe reke twĩtĩkie Ngai we wona twahoya-rĩ irathimo cingĩũka na ũhote kwamba kũrĩha thirĩ ũcio-rĩ niĩ nĩ njũĩ no ũgoka na ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wona twahoya wona Ngai-rĩ ndũrĩaga gũtungatĩra Ngai aranjĩra aca reke njĩke ũguo burice Ngai ngũikĩrie nĩgetha nyone ta ndahutia ngoro ya Ngai ndĩramwĩra aca ũngĩkorwo nĩ ũkombete kũu kũngĩ guothe na nĩ ũrutĩte-rĩ na nduonete kĩama-rĩ ona rĩu thaa ici wa burica-rĩ ndũkuona kĩama tondũ we ũreciria Ngai akenagio nĩ mbia ciaku ndĩramwĩra atĩrĩrĩ amba ũcokie ngoro ndundu wambe ũhere mahĩtia maku ũcoke ũtige kuona mbia wone Ngai nĩ tondũ nginya Ngai-rĩ no agũtungatĩre ona ũtarĩ ona ciringi no kũhoywo ona mũthĩni ũtarĩ ona teni nonere Ngai ho ndĩramwĩra amba ũhorere na ũtige gũkomba nĩ ũndũ wa Ngai Ngai ndahana ũguo mũramwĩciria na Ngai ndekomaka nĩ ũrĩa waruta na Ngai ndekũgarũra ũthiũ wake nĩ ũrĩa waruta Ngai ararora ngoro yaku na meciria maku ũngĩkorwo we wĩ harĩa ũrĩ wĩna mathĩna maku-rĩ ta mathia Ngai na ũũgĩ no tige kũhenio nĩ mũndũ atĩ ruta 100 ruta 70 ruta kĩna ĩkona nĩgetha Ngai onekane Ngai ndaramakio nĩ maũndũ macio mothe Ngai arenda mũndũ ũramũmathia na ngoro ĩnyihĩtie ĩna ũthingu na ĩna ũhoro wa ma na niĩ nĩ njĩraga mũndũ ta rĩu he mũtumia ũngĩ ndamwĩrire atĩrĩrĩ tiga gũtinda ũkĩhanda mbegũ tondũ aranjĩra ũrĩa handĩte mbegũ rĩu garũra mahoya maku ambĩrĩria gũcokia ngatho na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agũgwĩkĩra na nĩma mũndũ ũcio aracokire kũnjĩra nĩ ona wĩra na nĩ thuru gũcokia ngatho na nĩ thuru gũtigana na maũndũ mau makuga kũhanda to kũhanda onokorwo kĩo kĩa Ngai nĩ kiugĩte tũgerie Ngai na indo citũ-rĩ ti mũgereria wa kwĩrwo kiwango nĩwe we mwene ũmenye kĩrĩa ũngĩne Ngai tondũ we kambũri ũngĩnjĩra hoere kambũni ĩno-rĩ gwĩtie 50,000 na hĩndĩ ĩno na 10,000 ndũrĩ githĩ ndiagũcokia thĩna-inĩ ũrĩa mũnene koguo ndebatiĩ gũkwĩra atĩ reke tũthaithe Ngai reke Ngai oke reke Ngai arathime kambũni ĩno yaku tũhoe tondũ mahoya ti kũrĩhia mahoya tũhetwo ũguo tũho ici twĩnacio tũhetwo ũguo tũho na ithuĩ tũheane tũho ingĩkũrathima na ngũhoere we ũigue nĩ ũkũngũrĩra ranji-rĩ na ndibatiĩ gũkwĩra nĩ wagũra ranji nini na ndibatiĩ gũkwĩra nĩ wagũra ranji nene batiĩ kũiganĩra na ũndũ ũcio weka na njoke menye ti niĩ weka nĩ iguta rĩrĩa rĩ thĩinĩ wakwa watĩa Ngai ũcio ũhũthagĩra nĩwe wanengera koguo-rĩ to kawaida ona kuona mũndũ ũrakũhe kĩndũ ti kawaida nawe tiga kuona tarĩ atĩ tarĩ ũracima onengere mũtungatĩri Josiah kĩndũ tiga kuona tarĩ ũracima aca reke tweterere Ngai arute wĩra wake thĩinĩ witũ nĩ ngiuga ũũ ahunjia acio mena mĩtugo ĩyo nĩma marotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na macoka maririkane matu-inĩ kwĩ Ngai kĩrĩa mũndũ ahandaga nĩkĩo akagetha kũrĩ mũndũ ũkũnyitwo nĩ mũrimũ wa mwanangĩko na indo icio ciothe ũtunyĩte andũ igathirĩra mĩrimũ-inĩ kũrĩ mũndũ ũgũthomithia ciana ciake na mbeca cia gũtunyana nĩ ũndũ wa ũtungata wa Ngai no ciana icio igacoka ituĩke anyui a njohi anyui a bangi ti kũrathĩra tũrakũrathĩra ũru no nĩ tũkwenda kũguoyohia ngoro ĩyo yaku tũkwĩre kĩrĩa gĩothe ũtunyanĩte na rĩtwa rĩa Jehova gũtirĩ hĩndĩ gĩgakũhe thayũ tondũ kĩo kĩa Ngai kiugaga Jehova ndarĩ hĩndĩ akareke mũndũ mwaganu ethire o ũguo atarĩ mũherithie thogora wa mehia mau make koguo tiga waganu na wĩmenyerere mũno tondũ Jehova Ngai nĩ mwaki reke ũseti andũ free na wĩndungata ya Ngai seti andũ free mũndũ akĩigua nĩ akũhotha reke ahothe mũndũ akĩigua arenda mahoya na ndarenda kũhotha rĩ mũhoere we mũrekererie Ngai ningĩ gũtuma kanua ona wage cia kwaria nĩ taruo na ngĩkiraga ũguo ngeciria Ngai atĩ rĩu mwathani-rĩ tondũ ndũgamaga ngambĩrĩria kwaria nginya ndimenyaga kũrĩa maũndũ maraimarĩ nĩkĩ kĩu gĩkoragwo thĩinĩ wakwa ngaigua ũndũ ũranjĩra atĩ ĩno nĩ roho wakwa njĩkĩraga thĩinĩ waku nĩgetha ũhote kwaria ingĩeheria roho wakwa ngĩtigwo mũndũ na ta mũndũ ndangĩaria koguo ndĩroka mĩtambo-inĩ ngathikĩrĩrio nĩ andũ erĩ kana atatũ reke ngwĩre ti ũndũ wa ũgĩ wakwa na ti ũndũ wa hinya wakwa ingĩcoka njoe ũndũ ũcio ndũtue tarĩ thoko
ni ndihagia ndu na mera ikona rutira kina ngakuhe namba ni gukorwo ngutete muno kurutira Ngai ogona kuriho kuruta mihothi kuriho kuruta cuje cikomi kuriho no ni uria ngoro yaku egwitwira no ti kwirwo na ti gucoka ati muthima na mundu muingirage irafu-ini muingirage mikawa-ini muingirage rojini menya mundu cio tayari ti Ngai aratungatira aitha aratungatira ngoma kana ni miri yake we mwene aretungatira na thiini wa maundu macio handu uteithike ukuingira giterenge-ini kiritu muno uingire thina-ini munene gukira uria urari naguo koguo ithuĩ twakũhe onyo tiga gwitikira kurihio mahoya tiga gwitikira kurihio tungata we ika uria ngoro yaku iyendeire gwika na wike undu uria uraigua ucio niguo witikio waku na Ngai ni agukurathima na Ngai ni agwika maundu mega na niĩ no hoe njuge mitambo ĩno tukoragwo twĩkuo social media tondu nĩ Ngai utuhete ithenya na Ngai agathondeka platform ĩno nigetha tukage kuhunjia kiugo kia Ngai tutikamihũthĩre tari ya kawaida tutikamihũthĩre tari ya kawaida reke tumenya nĩ kĩgongona na kĩgongona nĩ gĩkũbatarania gũtĩo na niĩ njuga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ wa Ngai rĩ nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame nĩ ũndũ ũtendaga itherũ ũndũ ũyũ no ũtũme ũtũre na thĩna na ũndũ no ũtũme ũgacĩre makĩria rekei ona ithuĩ tũrĩ atungatĩri twĩige mũbango-inĩ ũngĩthomeka ithuĩ twĩ marũa twicumbe wa thi ti utheri wa thi twarire thino imenye kwi Ngai tutuike cumbe uria mwega ungicamwo andu ingi mawiriririe ningi tutuike marua mega ma guthomeka nigetha onokira andu matuine kwi Ngai ri makamenya ti theru matuine kwi Ngai Ngai witu akurathime muno tondu waria ciugo icio na njira ya ugi na njira ya ugi muno he kiugo wahuthira atiriri ni wega tumaguoyohie nigetha mamenya ati iguru ni kuri Ngai uria wonaga no urihanagiria akirihiria acio matunyagwo na nyongere ciugo wauga we nawe wi hau urarihio mahoya tiga kurihio mahoya waigua mundu uragwitia mbia tiga kuruta atangikorwo we ni we wendera tiga kuruta Ngai witu akurathime muno mutungatiri Josiah na Ngai witu agwike muno ni undu wa guka agwike wega muno na by the way ndina ngeithi ciaku kuma kwi dada Sara kuri America ni ndacia mukira ni mutumia urugamite na ithuĩ muno na ni aratu support muno twita mitambo ya nikio kiigaga Ngai witu akurathime muno dada Sara mawira-ini maku ukiumagara no gicoka akuitagire ndukanahingwo ni higa kuguru Ngai witu akumenyagirire nginya rĩrĩa ũrameria mata hallelujah ni tondu Ngai witu ni Ngai by the way ndina arata aitu ega muno me kure Finland nditiga kumagweta mundu gwitwo Masi na mundu gwitwo Kate ni anyino omwe ni maturumagirira muno twi nawe Ngai witu arathime mundu gwitwo Masi na Kate me haria mari ndina arata ngi ega muno ndiuka ni ruramenya ni maraturumirira muno mundu gwitwo Lilian mena Nyambura me kuria Belgium ni arata itu muno ni maraturumirira na magatufuata kwina mutumia murata wakwa muno Sarut kwi Rosa wa boy ekuria Florida ucio arugamite na mitambo ya nikio kiigaga ona ndingihota kwaria gi financially ki mahoya Ngai witu arathime muno Rosa hena wa Brian mutumia mwega muno wa marika ma mami ni araturumirira muno na agathikiriria ciugo iria ukoretwo ukiheana onake Ngai amurathime muno kwina Monica wa Karari wa kuria UK ni murata witu muno ni aturumagirira ni arathikiriria ciugo iria twaragia Ngai akurathime muno Monica wi hari hena mundu gwitwo niwe ndirakurorera haha hena ndimwitaga Gaceni ka Washington ona ko nigaturumagirira muno na nigakenetio muno ni mahunjia maria ukoretwo ukihunjia my brother Robert Kariuki wi kuria Seattle na manama na roho wa Ngai Ngai witu arokurathima Ngai witu arogwika maundu mega ayothe ni arata itu aria makoretwo magiturumirira hindi ria turahunjia Wanjiru wa Britain Ngai witu arokurathima Wambui wa Germany Ngai akurathimira Keri wa Germany Ngai witu akurathima ni andu othe makoretwo magiturumirira na ni aria mahete rutho rwa kumagweta ni kuri andu matendaga kugwetwo Mungai
ndereba he is my brother my big brother ndũngenetio na hanini Mugai kwĩna Karuga my brother ekũrĩa UK Mugai ũcio akoragwo UK kana ũrĩa mũrata wakwa no nĩwe ũcio nĩwe nĩũranyita ũcio nĩwe Ngai arathime Mugai Karuga my brother you are my friend ni atũrũmagĩrĩra mũno twĩ nawe mũrira ndiũ nĩkĩ tũrorania nawe yũyũ Josiah haha Ngai witũ akũrathime na njĩra nene na njĩra ya magegania twĩna Margaret ndiũĩ no wa UK niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndagwĩkire na twĩ gĩcagi tũgĩaka nyũmba ya Ngai nĩ tũraragia mũno na Margaret no nĩ akoretwo njĩra nĩ arathiĩ ofu nĩ egũkorwo ena family yake ũguo nĩ ndĩramenya arĩ ona family yake andũ aya othe nĩ arĩa maratũrũmĩrĩra mũtungatĩri Josiah ndingĩriganĩrwo nĩ Mandau ekũrĩa Boston Ngai witũ akũrathime mũno Henry Shei mena mũtumia wake Edith Ngai witũ amũrathime nĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũ-support mũno na arĩa matwĩroragĩra tondũ tũtingĩũka haha matarĩ ho no nginya makorwo ho nĩgetha na ithuĩ tũkorwo ho Agnes mũtumia mũrata wakwa mũtumia wendete Ngai mũtumia ũrĩragĩra Ngai mũno Agnes ekũrĩa Florida onawe Ngai witũ akũrathime Monica Gathaia nĩ ũkũganwo Monica Gathaia nĩ ũkũganwo we ũguo nĩguo ndakwĩra so ndagweta maũndũ macio briefly nĩgetha ũkĩaria ciugo njega nĩ ũndũ wa arũmĩrĩri acio matũrũmagĩrĩra amen na mekwo maũndũ mega amen gũtirĩ ũndũ mwega ta kuona mũndũ ũragũthikĩrĩria na agacoka agagũtũmĩra message andũ acio nĩ ndĩramenya ũguo ũramagweta nĩ andũ arĩa makomunicataga nawe na magagwĩkĩra hinya na magakwĩra Mr. Kabori nĩ tũramũbuata mũno na nĩ tũrona wĩra mwega mũraruta ndake marathime andũ acio wagweta rĩ no ta onani nyuma nao meciria-inĩ no nĩ hakĩrĩ na dada Jane nĩ harĩ na Wairimũ wa Jacaranda dada Sara nĩ wamũgeithia mũndũ mwega nĩ twaigire nĩ mũini andũ maingĩre thĩinĩ wa YouTube yake channel-inĩ yake by the way Sara Kimani dada Sara Kimani tondũ kwĩna dada Sara ũngĩ mamũcire mamũsubscribe atikĩra Steven Sege wa Werũ arutaga wĩra wa security no wendagia kamera maũndũ mau makonainie na security na kambuni ciake gũkũ Kenya na America nake nĩ arathimwo nĩ Ngai nĩ kwa maũndũ mega Ngai nĩ agĩkirĩte mũno nĩguo ndaigua nĩ wamwĩra nake nĩ akĩarie Ngai witũ amarathime na meke maũndũ mega amen kwĩna Wanjirũ wa California rĩu ndiũ ingĩahũrĩrwo kũ pole mũno Wanjirũ na Jane my sister princess Jane wa kũrĩa Massachusetts Jane Ngai akũrathime Jane nĩ ũmwe wa arĩa mahũragĩra thimũ makanjĩra ndĩrenda tũhoe nĩ ũndũ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũkahoya tũkauga amen na nĩ anĩ-support-ĩte mũno Ngai witũ amũrathime inyuothe arĩa mũtũrũmagĩrĩra arĩa mũtũwicagĩra wega arĩa mũthiaga thimũ-inĩ cianyu mũkahũrĩra thimũ mũkanjĩra niĩ ndaigua ndenda tũhoe Ngai witũ amũrathime mũno gũtakĩrĩ kĩndũ kĩega ta ũiguĩte mũndũ arakwĩra reke pastor ona nĩ kũhũrĩre thimũ tũhoe tamaka githĩ ndionaga nĩ ũtũhunjagĩria reke ona ithuĩ tũhe kairĩtu getagwo Lea Jerry na Hannah Jerry nake ũcio erĩga kũhũrĩra thimũ akĩhunjĩria Jerry arĩ wa Amerika akĩhunjĩria na ngĩigua ndakena mũno nĩ tondũ ona mũtungatĩri nĩ akoragwo na maũndũ aragerera na hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũma mũndũ amwarĩrie kiugo rĩ niĩ njugaga nĩ mũraika wa Ngai watũmwo ta rĩu mwari ũcio nĩ ndaiguire ũyũ nĩ Ngai wa mũtũma anjarĩirie ta ithaa igima kũhunjĩria verses to verses no ũcio anga nĩ akoragwo ena Bible study anjĩria arutaga wĩra wa nyoni we mwene athomeire ũhoro wa nyoni Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega kuwarĩ rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ no ngarũre my message nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte na nĩ wega gũthikĩrĩria rĩera rĩa Ngai nĩguo nĩ tondũ handũ haha tũkaga nĩgetha Ngai witũ agocwo na atĩke amen na reke ngwĩre ta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmenya tu nĩ gũka gũtĩithia Ngai
Nĩngũiguĩte ta ngũremwo nĩ gũkira. Nĩ ithaa rĩa gũkĩra. Na tũmaũndũ tũtiganĩte. Nĩguo. Tondũ maũndũ matikoragwo marĩ o mahũthũ mũno. Ti mahũthũ, nĩguo. Na nĩũiguaga rĩngĩ maũndũ nĩ maingĩhire gũgũkĩria na makĩria hinya ũrĩa wĩnaguo. No nĩ wega mũno gũtĩa Ngai. Nĩ ũhoro wa ma. Amen. Nĩ wega mũno kũmenya Ngai arĩ ho nĩ ũndũ waku. Amen. Ngai ndarĩ ho nĩ ũndũ wa thĩ ĩno atĩ ũguo ũramĩona. Ngai arĩ ho nĩ ũndũ wa thĩ yothe. Ngai arĩ ho nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ wa, yes. Wambe ũkũrane. Yes. Ngai arĩ ho nĩ ũndũ wakwa. Yes. Na ũngĩkorwo thĩ ĩno yothe nĩ mwĩhokete na nĩ mwetereire. Yes. Na arĩ ho nĩ ũndũ wakwa rĩ. Hakĩrĩ gĩtũmi kĩrĩkũ niĩ ngorwo ngĩgerera thĩna-inĩ. Yes. Hakĩrĩ gĩtũmi kĩrĩkũ niĩ ngorwo ngĩgerera ruo-inĩ. Yes. Githĩ to gũkĩmwĩtĩkia. Naguo wĩtĩkio ũkũrehere kũhona. Yes. Na nĩkĩo ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio. Tondũ ona wona andũ magĩtunywo. Yes. Na wona andũ makĩgererio njĩra nditũ. Yes. Ngoro cia andũ aingĩ nĩ ciagĩte ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa wa ma. Nĩ wanyita. Na rĩu rĩ, kũrĩ na ũndũ ũmwe ingĩenda ũnyite, tondũ no njarie ũndũ wage kũni understand wega. Yes. Kiugo kĩangĩ kiugaga wĩtĩkio ũtarĩ na ciko nĩ mũkuũ. Na nĩkĩo nĩ ma mũndũ kuona nĩ yarwo nĩ ndungata tũma 100 agatũma, tondũ aretĩkia atĩrĩrĩ, wona ndaruta 100 rĩ, Ngai ahota kũnjiguĩra tha andemere njĩra. Yes. No nĩ atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũrĩa niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro waguo rĩ, nĩ wĩtĩkio ũrĩa umanaga na ngoro thĩinĩ. Yes. Na wĩtĩkio ũrĩa ũtũmaga mũndũ agerere njĩra iria ciringanĩte na wega wa Ngai. Yes. Nĩ tondũ ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, thĩinĩ waku no gũkorwo na kũmwĩtigĩra. Yes. Ũngĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie Ngai rĩ, thĩinĩ waku no nginya ũthingu wa Ngai ũkorwo ho. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndariria ũhoro wa ũthingu wa Ngai, na ũrĩa mũndũ abatiĩ kũmenya njĩra cia Ngai. Naguo ũmũthĩ nĩ ngwenda tuge atĩrĩrĩ, gwĩtĩkia Ngai nĩkuo kũrĩ umithio ũrĩa mũnene. Nĩ tondũ tũngĩtara andũ aingĩ thĩinĩ wa maandĩko maya, marĩ na wĩtĩkio na nĩkĩo mahotire gũtoria thĩ. Na marĩ na gwĩtĩkia Ngai na nĩkĩo mahotire gũtoria thũ ciao. Mũndũ ta Daudi arutaga wĩra na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai. Na ti wĩtĩkio ũrĩa atĩ mũndũ aigaga atĩ hoera nĩ ngũhona tondũ nĩ njĩtĩkĩtie. Nĩ wĩtĩkio ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku, ũkaiguaga thĩinĩ waku nĩ wĩtĩkĩtie gũtirĩ kĩrĩma Ngai atangĩkweheria. Na gũtirĩ ũndũ ũngĩhokera Ngai ũthũke. Na nĩkĩo Daudi aimĩrire agĩthiĩ akiuga nĩ ngũrũa na Mũfilisti ũyũ ũgiĩte Isiraeli. Nĩ tondũ Ngai ũrĩa ũkoretwo naniĩ ngĩrĩithia ng'ondu ciawa, ngarĩ yoka ngamĩhũra, ndumba cioka ngacihũra, mĩrũthi yoka ngamĩhũra, ngatoria nyamũ cia gĩthaka ikaga kũrĩa ng'ondu ciawa. Ngai ũcio ũhotithĩtie gũtoria mbara ĩyo ya nyamũ cia gĩthaka rĩ, no ahotithia gũtoria Mũfilisti ũyũ. Wĩtĩkio ũcio nĩguo ndĩraria ũhoro waguo, atĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa wandutire Kenya akĩndehe Amerika rĩ, Ngai ũrĩa wandutire Kenya akĩndehe Germany rĩ, Ngai ũrĩa wandutire Kenya akĩndehe kũrĩa kũngĩ rĩ, Ngai ũcio ona wakũrutire agĩgũtwara Kataro o haha rĩ, Ngai ũcio rĩ, ena ũbango mwega nawe, nena ũhoti wa gũkinya kĩoneki-inĩ gĩaku. Na nĩkĩo ndoka kuga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, magongona marĩa mothe marutĩtwo kinyume nawe rĩ, na thũ iria irũgamĩte kinyume na mũtũrĩre waku rĩ, ũmũthĩ tũgũciarĩria through faith. Na tuge atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo Ngai nĩarekire ũciarwo kiuma nda ya mamu wanyu rĩ, Ngai akĩreke ũrerwo na ũthome rĩ, na Ngai nĩagũkinyĩtie hau ũkinyĩte rĩ, na rĩu we wĩ ithe wa andũ rĩ, tondũ nĩũgĩte na ciana ciaku rĩ, ũbatiĩ kwĩrora wone harĩa umĩte, na ũcoke ũrore harĩa ũkinyĩte. Uge Ngai ũcio twaranĩte na niĩ rĩ, nĩngũmwĩhokera mũtũrĩre wakwa, na nĩngũmwĩhokera maũndũ maya ndĩragerera, na ndĩna wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũrema. Niĩ ngwenda kwaria ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, tondũ niĩ nĩma matheri harĩa nginyĩte nĩ cia Ngai. Na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai ngaiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twaranĩte na niĩ mathĩna-inĩ, na Ngai ũrĩa ũnjigĩte muoyo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na Ngai ũrĩa ndĩrabanga gwakĩra kĩgongona rĩ, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩmũrema. Nĩngũmwĩhokera mabataro makwa, nĩngũmwĩhokera mĩbango yakwa, na nĩngũmwĩhokera mũtũrĩre wakwa mũno. Na Jehova Ngai ndarĩ hĩndĩ arĩreke njonoke. Ngai no arĩreka maũndũ mothe magĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa
Jesu Amen. Nĩ wega mũno gwĩtĩkia Ngai ona ũrĩ barabara-inĩ na nĩ wega mũno kwĩhoka Ngai ona ũrĩ gwaku nyũmba na nĩ wega mũno kwĩhokera Ngai nginya rũciaro rwa nda yaku nĩ tondũ andũ aingĩ ona wona magĩthĩnĩka ũũ andũ aingĩ mathiĩte kwahunjia na andũ aingĩ nĩ mathiĩte mũno kwago nĩ tondũ nĩ magĩte gwĩtĩkia mũndũ arathi kanitha-inĩ akahoerwo wĩtĩkio wake ũgathama kanitha-inĩ ũkamũtwara kwago nĩ andũ aingĩ mũno niĩ ndũnganĩte nao makanjĩra mũtungatĩri nĩ ndanahoerwo na ngahoerwo nĩ ahunjia nene mũno me ngumo Kenya na thĩ yothe na nĩ ndutĩte indo ciakwa mũno makanitha-inĩ na nĩ tondũ wa kwaga kuona Ngai nĩ ndamuire gũthiĩ kwago na mũndũ ũcio agĩthiĩ kwago akĩrutĩra magongona maingĩ mũno no abuta gwĩka maũndũ macio mothe rĩ thĩna ũkĩrime-inĩ o thĩna na makĩria gũkĩhiũha mũno na maũndũ makĩritũha gũkĩra ũrĩa eciragia mũndũ ũcio ũgakora mũtũrĩre ũrĩa aikarĩte rĩu nĩ mũtũrĩre wĩna cioho nyingĩ mũno tondũ mũndũ ũyũ nĩambĩte akahĩtania na Ngai na mũndũ ũyũ nĩacokete akeheria mwĩhoko wake harĩ Ngai nĩ tondũ nĩageririe Ngai na ndonire umithio rĩu ageretie ndarona umithio rĩu njĩra-inĩ ya kwenda kũgeria Ngai rĩngĩ no ndaramba kũmenya atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai nake akwĩhũgũrĩre rĩ nĩ harabatarania nawe woe ikinya rĩa kwamba kũgera wona wahera mehia maku rĩ kĩrĩa gĩtũmaga nginya mũndũ oherwo mehia rĩ nĩ gwĩtĩkia ona ti tondũ wa kũruta magongona mũno ona ti tondũ wa kũmenya kũhoya mũno no nĩ gwĩtĩkia gũtũmaga mũndũ ohorwo mũtumia ũrĩa wairaga thakame rĩ aikarire na mũrimũ ũcio mĩaka mĩingĩ 12 kiugo kĩa Ngai kiugaga athiĩte kũrĩ arigitani agathiĩ kũrĩ ago agacoka agĩetha ũteithio na njĩra yothe akaga no hĩndĩ ĩrĩa aiguire Jesu moro wa Ngai nĩ arahĩtũka na ahĩtũkagĩra hao thomeri ĩta haha ũkorwo wakĩte mũciĩ na harĩa kĩanda kana karũgiri-inĩ ta gaka andũ marona ũkorwo wakĩte mũciĩ na hau thutha wa karũgiri akĩigua mũndũ ũcio akĩigua mũtumia ũcio akĩigua mũrũ wa mũndũ nĩ arahĩtũka aigire atĩrĩrĩ nĩngeretie mũno ndagĩtarĩ makaremwo nĩngeretie mũno gũthiĩ kũrĩ mwĩhĩrĩga nĩgetha ndĩrutire gũkona nĩgetha nyone kana mathahu maya nĩ megũthira no mũrimũ ũyũ ndũigana kwehera nĩthiĩte kwago ngaruta magongona na mũrimũ ũyũ ndũigana kwehera kĩrĩa niĩ ngwĩka nĩ gwĩtĩkia atĩ ndathi ndahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu niĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira na nĩ ndetĩkia ũguo na ndikwenda kũmenya ũrĩa andũ mekuga kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ti gwĩtĩkia etĩkirie agĩikara hau mũtumia ũcio nĩ gwĩtĩkia etĩkirie akĩoya ikinya akiumĩra kũrĩa Jesu arĩ na korwo ona kwarĩ na mũng'eng'ano mũingĩ na kĩrĩndĩ kĩnene rĩ angiginyanire thĩinĩ wa gatagatĩ kandu akĩgiginyana thĩinĩ wa gatagatĩ kandu Jesu nĩ arĩ na arutwo akari mũno metagwo Petro na Johana nĩ magiragĩrĩria mũno Jesu ahutio no mũtumia ũcio ndendire kũmenya ũrĩa mekuga agiginyanire akĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Jesu akiuga no ũcio wahutia mũtumia ũcio akĩamba gũkira Jesu akiuga aca he mũndũ wahutia arutwo ake makĩmwĩra ũrakĩũria no wakũhutia na andũ othe nĩ marageng'ana nawe na andũ othe o marenda gũkũhutia ithuĩ tũkĩhutĩtio nĩ andũ aingĩ kuma harĩa tumire nginya haha tũngĩhota gũkũrana no Jesu akiuga aca he mũndũ wahutia arĩ na rengo koguo nĩ andũ aingĩ mũno mahutĩtie Jesu na matiatũmaga mũtũrĩre wa Jesu ũgarũrũke ona matiatũmaga Jesu afeel he mũndũ wa mũhutia no mũtumia ũyũ tondũ nĩaigĩte na kanua gake kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu na nĩ njũĩ nĩ ngũhona na hinya wa Jesu nĩ ũkũhonia rĩ Jesu akiuga atĩ he mũndũ wahutia ena rengo na rengo ĩyo nĩyo ngwenda ũmĩkĩre thĩinĩ wa wĩtĩkio nĩgetha mũtũrĩre waku ũcenjie nĩgetha wĩra ũrĩa ũrutĩire Ngai ndũkanatuĩke wa tũhũ rĩu mũtumia ũcio rĩ akiuga nĩ niĩ ndakũhutia nĩwe eugire ona ti arutwo mamũkũranire akiuga nĩ niĩ ndakũhutia tondũ ũrĩte na mũrimũ ani nĩ ngwĩtĩkĩtie ndahutia nguo yaku rĩ nĩ kũhona na nĩ marĩ niĩ nĩ ndahona Jesu akĩmwĩra haiya ũngĩkorwo kũhutagia nĩgetha ũhone rĩ wĩtĩkio ũcio uma naguo rĩ na ngoro-inĩ yaku ũguo gũtuĩte rĩ ũkinyanĩre kuma ũmũthĩ nĩ wahona na kĩrĩga atĩrĩrĩ mũtumia ũcio immediately akĩhona kura gwake gwa thakame nĩ tondũ wa gwĩtĩkia atĩ ũndũ ũrĩa gwĩka nĩ ũkũhutia Jesu na nĩ akwamũkĩra kuona gwake nĩ kĩndũ kĩrĩa tũreka
ona tukirutagira magongona tureka maundu ta kugeria no tutire na witikio wa kumenya Ngai uria turathie mbere yake ni hokekete na gutire undu no monge murema ni kwenda kwaria uhoro wa gwitikia tondu gutire kindu kibata ta mukristiano ena witikio na mukristiano ena witikio ona ngehenio ndahenekaga mukristiano ena witikio witikio wake ni umukuraga ukombo-ini wa saitani mukristiano ena witikio maundu manene ni mekikaga thiini wake ni ngwenda gukwira tondu nie njaragia maundu maria ndanagerera thuru gwitikia Kristo muro wa Ngai na thuru kuiga muhoko wakwa hari Jehova ni nyonete uria Ngai ekagira theru wake ni nyonete uria Ngai ekagira andu aria mari urata nake na nikio ndenda kwira andu muthenya wa umuthi reke twitikie Kristo nigetha tutigane na ona hemwe-ini wa rubugite atiriri itikia Ngai utigane na thina ni ari kuonagia maundu mega akwehererie maria moru ugie na igai ni undu wa Jesu itikia Ngai no mwihokewe ni witikia Ngai no mwihoke utigane na thina ari kuonagia maundu maria mega no kugia na igai ni undu wa Kristo koguo no nginya witikia Kristo ni muro wa Ngai na witikia Kristo ni muro wa Ngai mwihokere maundu maku no kimumatha umumathie wina faith na witikio waku niguo gutuma uhone witikio wa mundu niguo tumaga maundu magaruruke witikio wa mundu niguo tumaga twahoya nake maundu magacenjia na witikio wa mundu niguo tumaga nginya wa igongona tariu erutire tondu ndungihota kwirutira indo ciaku utetikitie ni Ngai uratungatira na no nginya nanie ni njiraga mundu utanamba kuruta kindu onaki no utanamba kuhe kindu onaki irahe mutumia urahurire aranjira ndumire ngiri nigetha twende amwe tia kundumira abohoe weiguithio ni roho waku na meciria maku kana ni wega urute ngiri iyo no coke wambe withuthurie kana wina witikio ati undu uria gwika ni ugutuma muturire nigetha ndagakurutithie wira wa buri onawe nigetha nani ndikoe mbeca ciaku tuhoe nawe na kwage change ni tondu Jehova ndiarona nduri connected nake na witikio waku ti mukinyaniru na ti kuruta uraruta nigetha witikie ni ukuhona we uraruta tondu ni kurutagwo ono ureka tondu ni gwikagwo no nginya tutige gwika maundu ma unduire na tutiga gwika maundu ma kawaida thiini wa uthamaki wa Ngai twike maundu tuyuritwo ni roho mutheru wa Ngai na twike maundu tufuatite kiugo giki kia muoyo ni tondu kiugo giki kia muoyo nikio ya guturia uria Ngai ikaraga amen Bible ni kionereria kia gutungata Ngai na ungikorwo maundu maria tureka matire thiini wa Bible maundu maria turetikia matire thiini wa Bible tubatie gutharuria miako iyo twitikia maundu maria mekirikaniro-ini giki tondu giki kirikaniro nikio njira itu na giki kirikaniro nikio gigatukinya kwa Ngai na giki kirikaniro ona hindi ingi nitugire nikio ATM kirikaniro-ini giki kina maundu maria mothe turabatarania na kirikaniro-ini giki kina kirumi na kirikaniro-ini giki kina kirathimo ona ningi hunjira ngitungatira Ngai ni wega muno gwithema gwika maundu maria Ngai atendete na ni wega muno gwithema gutwara andu njira-ini iria Ngai atari reke ndware andu njira-ini iria Ngai ari reke njire andu maundu maria mangimatuguna na mangimateithia nikamatwarie twage ona utonga wa thi no tukorwo twina utonga wa roho utonga uria ungituma Ngai atuiguire tha na aturirikane utonga uria ungituma Ngai witu atuiguire tha na atukinyie haria turenda guthii taru nie uguo ndiraka kanitha ni undu wa mahunjo maria tukoretwo tukihunjia haha na ni undu wa mahoya maria tukoretwo tukihoya tondu na ihinda riri urona ngikarira itokite mitambo ni ngoretwo ngithie kirima-ini guthaitha Ngai na ndirathaitha Ngai na ari korona wetikire twake nyumba iyo yake na ari korona wetikire thiini wa witikio uria twinaguo mweri wa kanari tukinyanirie kuhota gwakira Ngai kigongona na riu ri turekagiriria Ngai maundu eikire no tikwambiria kuga we ni ukuruta 100 niguo nderwo we ni ukuruta 50 niguo nderwo we ni ukuruta 7,000 niguo nderwo tondu twina ihinda ria gwaka kanitha ruta 25 aca ucio tiguo tungata wa Ngai no ucio tiguo uma wa Ngai uma wa Ngai ni urekereria andu maigue kiugo mundu wa kuhutio ni kiugo okorwo ni giake kimuhutie na kimuthamakire eke o undu uria angeigua gwika tondu mutumia uyu wairaga thakame ri miaka 12 ri no wamwiririe imire
ate Jesu ni arahituka niwe woire ikinya gutire mundu wari hau ona gutire mundu wa muhunjagiria akimwira ate ongerera witikio umira riu ni hindi hakuhi je uyu mutumia ni guthikiriria thikiriirie feelings yake ikimwira Jesu wa Nazareth ni arahituka riu umira tondu honio waku ni mukinyu na nima aimirire akihona ona we ndaguthaithira Ngai uria uturaga muoyo umira hau uri thiru kiugo giki ndirahunjia thini wa ritwa ria Jesu uhonio waku ni mukinyu riu gia na kirathimo kiria uturite umathite gia na thayu ngoro-ini yaku gia na utugi wa Ngai muturire-ini waku kenio ni Ngai no canjamurwo ni Ngai haria uma haria uriri uma eha wikarite uma hema-ini ya kwimena ugata mutumia uyu wairaga thakame ugi atiriri tore twatangathire mwaka uyu wa 2023 ni mwaka wakwa ni ndaima hema-ini ya gwikara na guoya bururi uyu ni ndathi komathia maratathi o ikinya ria witikio ka undu ungikomaga kuririkani by the way mawiko mangitwikaga Mr. Kabori twikaga nigetha Ngai atuiguire tarunie Sunday ino irari hori ni ndirathondekete Bishop Day wa kanitha uria thomaga ngenda atiriri ngigua ngaro yakwa ikinjira atiriri kiria wina kio ri yunengere ndungata yo ya Ngai uria ukumika ri ni uguo niguo ndiraiguite wa nderwo ni roho wa mwathani uria ugwika ndungata yo ya Ngai ri kigongona-ini ri nawe no ugeka uguo ni ciana ciaku cia kiroho na kiria ukuruta ri ni kuhanda wahanda na ni ukagetha ndiraigua ni ngwiyungururia na ndirera arata kwa mandware turari na ihinda riega muno kanitha-ini thima ndungata yo ya Ngai na mande aroka gwakwa aranjira nani ndoka kuhoera nyumba eno iture na thayo koguo Sunday ndari kigongona-ini ngirathima ndungata ya Ngai Bishop witu nake mande aroka gwakwa na cirika iganona aroka ningi nake kuhoera kirathimo weti kundehere tondu niwe kirathimo egukurehere na niwe ndungata yakwa ni hari ndungata yo ndingiciririria ahe kindu nini ni batie kumuhe Ngai maguta make haleluya nake angaithie cia kiroho mutungati uria agutungatagira kamburi ndukaneciria ni akaruta ngiri ya kunenga na ndukanende werutaga ngiri cia kuigire rutaga cia kuithano ukamone nake agagwathiriria kirathimo Paulo aigire atiriri twamuhe cia mwiriri na ithuĩ twamuhe cia rohori na ithuĩ tuhe cia mwiri rĩu ngwendaga kuga atiriri ngibanga ũndũ ũcio harĩ ũndũ Ngai anjarĩirie akĩnjĩra hũthĩre faith hũthĩre faith nĩ tondũ nĩ ndĩrathama kanitha ũcio thiĩ kanitha-inĩ wakwa ũrĩa Ngai akũherĩ ũguo ngũtungatĩra ndungata ĩyo nani no ndĩtungatĩrwo ũguo ngũmwĩka mawĩko mega rĩ nani no ngekwo mawĩko macio ndĩronire Ngai ngwendaga kuga atĩrĩrĩ through ũndũ-inĩ ũcio rĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩraũrĩra ona ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũcio rĩ ũndeheire ũtheri wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũngĩoya ikinya rĩa kũroria indo ciaku kĩgongona-inĩ Ngai agũconorithia gutiri hindi ungioya ikinya riaku ria witikio urugame na ndungata ya Ngai Ngai aguconorithie no ti uria ndungata ya Ngai egukwira thogora no ni uria we mwene roho mutheru wa Ngai aguguteithia kiria ubatie kuruta na turaga kigongona ri andu maratwira ni ngugura mabati meri ukaiga haleluya hosana tondu mundu utithire mwe ona kwirutira ibati riu rimwe niguo ubatie kumenya no Ngai wa no ubatie kumuturiria maru uria andu aria mekuruta mabati gana rimwe mekurathimwo ono uyu waruta ibati rimwe arathimanĩrio nao nĩ tondũ nĩ wĩtĩkio wake ahanda kĩgongona-inĩ kĩu atĩ nyũmba ĩno ya Ngai ĩgĩakwo ona niĩ nĩ ngwenda gũtaranĩrio arĩa mekũmĩaka ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio nĩguo tũrĩ na nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩ ngwenda gũthomere maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa Mariko 11 Mariko 11 nĩgetha tuigua ria roho mutheru wa Ngai araria uhoro wa faith Mariko 11:22 na Ngai tu ni aguturathima ni o tuguthoma kwa ihinda-inĩ rĩrĩ na rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Mariko 11:22 rauga atirĩrĩ nake Jesu akĩmũcokeria akĩmera wĩhokagei Ngai twendithirie kauga atirĩrĩ twendithirie kauga atirĩrĩ ngũmwĩra atirĩrĩ nama mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka wĩikio iria-inĩ thĩinĩ na ndathanganie ngoro-inĩ yake no etĩkie atĩ ũguo ekuga nĩ ũgwĩkwo nĩ agekĩrwo
owo. Hallelujah. Amen. Kiugo kiratwira atiriri haha mwanzo. Yes. Nyire mwene jigwa njuririrwo ni roho wa mwathani ngaigua kurira. Nĩnyonaga. Hallelujah. Yes. Niĩ nĩ njiguaga Ngai ahotete. Nĩguo. Kindu kihotaga nĩ Ngai. Yes. Kiugo gĩkĩ gĩake na worship nĩ ihotaga mũno. Nĩ maũndũ makonainie na Ngai nĩ njiguaga ta mangĩherithia. Tondũ no matũme njĩke maũndũ manene mũno. Na ngwĩciria nĩguo mũthikĩrĩria witũ ahana. Andũ ũraigua makonetwo mbeca nyingĩ. Andũ aya nĩ kwenda mendete Ngai. Nĩ kwenda mendete Ngai. No maratungatĩra Ngai he mũndũ ũtarĩ na Ngai. Maratungatĩra Ngai he njũi ndĩani cihumbĩte rũa rwa ng'ondu na nĩ hiti na nĩ andũ arĩa oru mũno. Toma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha andũ aya matungatĩre Ngai ũrĩa wa ma. Na nĩgetha andũ aya mathi kũrĩa marenda. Tondũ andũ aya nĩ marenda gũgakinya muoyo-inĩ. No korwo nĩ marenda kwagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre wa thĩ-rĩ, hena ũndũ ũngĩ merĩgĩrĩire. Nĩ merĩgĩrĩire gwakinya muoyo-inĩ hamwe na arĩa atheru. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩorera andũ, ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mwĩhokei Ngai. Ndũkĩhoke mũndũ, mwĩhoke Ngai. Ndũkĩhoke indo cia thĩ, mwĩhoke Ngai. Nĩ tondũ kĩo kĩa Ngai kĩrĩga atĩ ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama, mwĩhokei Ngai. Na nĩ ngũmwĩra ũndũ ũngĩ atĩ mũngĩkorwo mwĩtĩkĩtie na nĩ mũkera kĩrĩma gĩkĩ kĩng'ũke gĩikio mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria na mũngĩkaga gũthangania ũndũ ũcio nĩ ũgekĩka. Gũtirĩ ũndũ ta nganja na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria mahoya marĩa tũkũhoya nawe makinyanĩre. Gũtirĩ kĩndũ ta nganja na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma atĩ yani mĩcoro yaku kana cioneki ciaku ciage gũkinyanĩra ũrĩa irenda. Tondũ kĩo kĩa Ngai kĩiga ũndũ ũrĩa wa bata nĩ kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmenya ũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩgatweheria mathangania kũrĩa andũ taruo nani mahũragĩra thimũ na mũndũ ona ũkonania tũmĩra mũhothi wake o kĩrĩa tũma no ũkahoya nake mũthenya wa mbere na ũkahoya nake mũthenya wa kerĩ mũndũ ũcio akadisapia. No we nĩ ũraigua thĩinĩ waku wĩna mũrigo wa kũmũhoera tondũ nĩ ũraigua no nginya mũhoe no nginya ũndũ ũrĩa mwagwetire ũkinyanĩre. Na niĩ nĩ njĩraga mũndũ fuatilia neno la Mungu, fuatilia maombi, fuatilia hata hiyo sadaka yako umetoa. Tiga kũruta rĩmwe na ũcoke ũkire. Aca ndũgũkĩruta rĩngĩ nĩguo ndirenda gũkwĩra atĩ ũrute rĩngĩ na rĩngĩ. Kwenda gũkwĩra waruta ciringi ngiri o ĩmwe yaku wanengeranie na wanjĩra mũtungatĩri reke tũhoe rĩ. Fuatilia reke tũhoe rĩa mbere ona rĩa kerĩ, reke tũhoe rĩa gatatũ ona rĩa kana, rĩa mũgwanja rĩgĩkinya Ngai agũkĩringa kĩama. No nginya ũri nama nĩ enderu akĩikia Jorodani maita mũgwanja nĩ ikirie rĩa mbere akĩona ta hona rĩa kerĩ rĩa mũgwanja mwĩrĩ wake ũkĩhana ta wa kana. Ona ithuĩ tũtihoe rĩa mbere ona rĩa kerĩ, reke tũng'eng'ane nginya tuone kĩrĩa tũrenda. Kiugo kĩa Ngai kĩgatĩrĩrĩ tweherie mathangania. Twathoma verse yo yothe ũrĩkie nginya 26 nĩgetha tũhinge Bible. Ĩrauga atĩrĩrĩ ambĩrĩria rĩngĩ ũkinye 26 nginya 26. Ĩrauga atĩrĩrĩ nake Jesũ akĩmacokeria akĩmera wĩhokei Ngai. Ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama mũndũ o wothe ũkera kĩrĩma gĩkĩ ũrogũka wĩikio iria-inĩ thĩinĩ na ndagathanganie ngoro-inĩ yake no etĩkie atĩ ũguo ekuga nĩ ũgwĩkwo nĩ agekĩrwo o ũguo. 24 akauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ maũndũ o mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo. Na nĩ kwenda hau kũingĩrĩra ona harĩa ngugĩte kwaria na nĩ mũkagĩa namo. Hau nĩ ngwenda kũingĩrĩra kenyingĩrĩre tondũ Ngai aragia maũndũ mekĩriga. Reke ngũcokerere nĩgetha ũmenye ũrĩa ũkũingĩrĩra ũke na punch. Nĩ 24 ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ maũndũ o mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo ĩtĩkagiai atĩ reke tũcokere 24 reke tũcokere o kahora no nginya rĩu nĩ hega ĩrauga atĩrĩrĩ tondũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ maũndũ o mothe marĩa mũhoyaga mũkoiga mũheo ĩtĩkagiai atĩ nĩ mũrĩkĩtie kũheo na nĩ mũkagĩa namo. Nĩ ũramba kuona harĩ ũndũ Ngai araria hitho-inĩ. Tondũ Ngai araiga atĩrĩrĩ maũndũ macio mwahoya rĩ ĩtĩkagiai nĩ mũrĩkĩtie kũheo
na ni undu wa gwitikia uguo ri ni mukagia namo meho tathoma Ahibirania 11 verse 1 Ahibirania 11 verse 1 nigetha haingirane akiri kuri no nginya tuthome ni hena chama ena haha ina ha mbere wa Timotheo ino Ahibirania 11 niyo ndahuguria 11 verse 1 irauga atiriri riu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria meriragirio merigirirwo ni ma na ni maigiri na niguo wi kihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho maundu maria matonekaga mariho yes okorwo ni ureciria uri gwaka building iho yes na ni ngwenda umenye thiri ya Ngai yes thiri ya Ngai ndokaga he maundu maria maronekana ni maria mataroneka thiri ya Ngai yoka he maundu maria matariho akamatua meho na kiugo kia Ngai kiga atiriri mungitikia na muhoe na maundu macio mwahoya ona mutamonete mwitikie mario ni mukagia namo haleluya fatani mutikagia na mathangania yes na nikio nguhoya andu aya ukambe gutuira mundu cira ungikorwo ni muhoete na Kamburi na ungikorwo ni muhoete na Josiah na no korwo thiko 2-3 ni ciakinya na nduonete change we oya witikie maundu macio turahoire na Josiah meho na ni makinyanira kiugo kia Ngai atwira ati kwa hinda inini ni ukagia namo amen hallelujah amen thini wa Hebrews 11 ye gatiriri verse 1 ati witikio utumaga maundu maria matonekanaga mahane ta mama na maundu maria matariho nikio kihoto kiiganu witikio ya kumenyithania maundu macio matariho ni makagia ho hallelujah ni wega tucokere nigetha umenye atiriri wina studio nene muno amen wina studio nene muno tondu iho faith niwe gutuma undu ucio ciarwo faith irehaga ihu witikio ni ihu urehaga na wana wagia ihu ri gutire tanganja no nginya ungiciara muthenya wakinya wa guciara mieri kenda yathira faith ni ihu irehagira mundu na ru faith etika mutumia ekurisive etikagia ni ndongerera mwana okorwa na kamwiga ndina twiri oko ndarari garu ne gutwika nyina wa mwana tondu ni etikia ni akuanda amen haleluya na ni etikia ihuri guka no nginya riri ciaro gutire ihuri ukarikani na miaka aca ihu nini ukaga mweri wa mbere na wa keri igikinya wa kenda no nginya risi no nginya riciaro no nginya ciare na kyo kiugo kia Ngai kiriga atiriri ta cokero ugo kwendaga Ahibirania 11 nigetha na nyone kanitha iho nigetha nyone maundu maria ndirireiria mariho na ngiena kwitikia na kumenya maundu macio makiriho na nigetha ona mwiroreri witu amenye maundu maria eciritie na maria ndete na maria planete mariho na ni makinyaniru irauga atiriri receive in the name of Jesus amen hallelujah atiriu ri witikio niguo umenyithanagia ati maundu maria merigirirwo ni merigirirwo na ndukariganirwo kwirigirira ni kwirigirira kiundu gitariho ni ndirerigirira mwaka ukite ni ndirerigirira mweri ukite ni ndirerigirira rucio kiugo kia Ngai kiga ati witikio umenyithanagia maundu maria marerigirirwo ni uguo ni kugo itari na witikio hatiri maundu maramenyithania ati ndina uhoro wa ma na ndiri na kirigirira no tari na witikio no ngitikia rucio ni ukaria ndungiria ono tari na witikio ngiciria rucio ni ugaka nyumba ndungiaka ungiciria ati ni ukagura ngari na nduri na witikio ndukagura ungiciria ni ukuhikania na nduri na witikio ndukahikania kindu kiria gitumaga cioneki cia maitho maitu ikinyanire na mwiro wa ngoro itu ukinyanire ni faith tondu kiugo kia Ngai kiga witikio niguo tumaga maundu maria merigirirwo magatuika mama magatuika riari tukamona na maitho koguo witikio niguo ngukwiraga niguo turabatarania gukorwo naguo witikio wina ukristiano witikio fake uri andu mathia makiwa ne njitikitie Ngai mwene hinya wothe njitikitie ugote kuruina rwimbo witikio ni gwika action undu witikio utari nacio kone muku na nikio ndirakwira ungikorwo nima wanerutira kindu giaku ukanengere mundu wa Ngai na wina witikio ni kuhanda wa handa eterera
na ndukagĩa na mathangania Yes. nĩ tondũ wĩtĩkio waku nĩ ũgũtũma kũgĩe njĩra kũrĩa gũtarĩ njĩra Yes. atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo Yes. Nĩ mama na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ Yes. maũndũ marĩa matonekaga Yes. mariho hau nĩho harangeria. Hallelujah. Amen. Maũndũ marĩa matonekaga mariho ũmũthĩ andũ matirona studio yaku no ĩrĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩa na gwĩtĩkia no mĩcore karatathi-inĩ ũrĩa ũkwenda ĩkorwo karatathi kau coki ũgaikia wallet-inĩ ugage ĩno nĩyo studio yaku nĩ tondũ ĩrĩho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Kiugo kĩa Ngai na nĩguo njĩraga andũ aingĩ Ngai atwĩria omba mũndũ na mũhano wake agĩtwĩta ombi ithuĩ tũrĩ ombi. Yes. Okorwo andũ matimenyaga nĩkĩo njĩra nginya mũciari tiga kuga ciana ciaku ihana omba ciana ciaku ũrĩa ũngĩenda ikorwo tia gwĩtaga mwana ng'ombe we ũkĩrĩ mũmbi. Yes. We wĩ mũmbi. Yes. kaĩrĩ Ngai wombire thimũ ĩno nĩ mũndũ ti mũndũ. Yes. kaĩrĩ Ngai wombire metha ĩno nĩ mũndũ ti mũndũ ũramĩthondekire. Yes. Ngai akĩtigire aiga thĩ ĩno na agĩkĩra material ciothe iria tũrabatara agĩcoka akĩhe mũndũ ũgĩ nĩgetha nake ombe arĩkĩrĩria waki. Rĩu ithuĩ twĩna power ya kũmba rũrĩmĩ rwitũ nĩruo power ya kũmba na mũndũ ndombaga na moko mũndũ ombaga na rũrĩmĩ tondũ mũndũ nĩwe ugaga nĩ ndĩrenda metha rũrĩmĩ rũya nĩ ndĩrenda metha meciria makaripotera ngoro nayo ĩkarehe moko maku ĩkambĩrĩria gũcora ũgacora kĩrĩa ũrenda rũrĩmĩ rũu rwaku rũkambĩrĩria kũruta power ya ciugo ciaku igatengeneza metha ciugo cia mũndũ ũngĩ igatengeneza ngari ciugo cia mũndũ ũngĩ igatengeneza meri ciugo cia mũndũ ũngĩ igatengeneza ndege ciugo cia mũndũ ũngĩ igaka nyũmba ya ngoroba ta 10 na kĩndũ kana 50 ciugo cia mũndũ haha nĩ gwakwo nyũmba ya ngoroba mũndũ ũcio ngithe ndomba Ngai nake agekĩra power thĩinĩ wa mũndũ agakũhe ũgĩ ũkaiganĩrĩria mahiga ũkona kĩnyũmba kĩraihu biũ na gĩakĩtwo nĩ mũndũ ti Ngai wa kĩũmba. Rĩu nĩkĩo ndĩrera andũ aya atĩrĩrĩ wĩtĩkio nĩguo gũtũma tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ na wĩtĩkio nĩguo gũtũma tũkinye kũrĩa tũrathiĩ na wĩtĩkio nĩguo gũtũma ũtonge na wĩtĩkio nĩguo gũtũma ciana ciaku igacĩre na wĩtĩkio nĩguo gũtũma gĩikaro kĩu ũraigua to kuma kĩhiko-inĩ kĩu gĩaku no kuma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũgũikara hau na wĩtĩkio tũmbe thayũ tũmbe rĩri tũmbe wendani tũmbe maũndũ mega tondũ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo wĩtĩkio marehaga makonekana maitho na maũndũ marĩa matarĩ ho wĩtĩkio nĩguo ũmarehaga magakorwo meho koguo korwo gũtirĩ na thayũ rĩ wĩtĩkio nĩ ũkũrehe thayũ okorwo gũtirĩ na mbeca rĩ wĩtĩkio nĩ ũkũrehe mbeca okorwo gũtirĩ na kĩhiko rĩ wĩtĩkio nĩ ũkũrehe kĩhiko okorwo gũtirĩ na wĩra rĩ wĩtĩkio nĩ ũkũrehe kĩhiko okorwo gũtirĩ na maratathi ma gũtũma wone wĩra rĩ wĩtĩkio nĩ ũkũrehe maratathi okorwo wĩikarĩte mĩaka mĩingĩ na ndũrĩ worio how you kana kĩ kana ndũrĩ waigua mũndũ ũrakwĩra I love you rĩ ũmũthĩ wĩtĩkio nĩ ũgũkũmbĩra mũndũ wa gũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rũrĩmĩ rwaku tige kuga kwĩna thĩna rũrĩmĩ rwaku tige kuga wĩ mũhinyĩrĩrie rũrĩmĩ rwaku tige kwĩna thĩna andũ angĩ maigaga ndĩrenda ũgũkua atĩ niĩ mũtungatĩri ndĩrahoya ngue ũrakĩhoya ũkue waki ũrahoya ũkue wekira ũkue wĩ wika nĩ tondũ niĩ ndĩraria ũhoro wa mahĩndĩ marĩa momũ ngaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahĩndĩ maya nĩmegũcoka muoyo nĩ ngamũrathima na rĩtwa rĩa Jesũ mwambatĩria wĩtĩkio wanyu mũbĩa igaga ambatĩria ngoro yanyu na wacirika makamwĩra ona yaku ambatĩria nĩguo na nĩ wega ũguo mũno na nĩ ngũmera ambatĩria wĩtĩkio wanyu na inyuĩ mũnjĩre atĩrĩrĩ onawe ambatĩria reke twĩrane ũguo twambatĩrie faith tuthiĩ na faith tuĩke maũndũ mothe by faith arĩ tũkuona ũrĩa Ngai agũtwĩkĩra. Amen. Ngai akũrathime mũno tondũ nĩ niĩ ũkũhunjagĩria nĩ ndacoka ndakora ona niĩ wĩtĩkio wakwa wĩ thĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ngoretwo ngĩbatara hihi ngagĩa na mathangania no ibuku rĩa twĩra atĩrĩrĩ tutige mathangania ati wĩtĩkio wanyu mũngĩkaga mathangania nĩ mũkera kĩrĩma gĩkĩ kĩgũke gĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa iria ũcio nĩ ũhoro mũnene na wa magegania atĩ namo maũndũ macio wĩriragĩria marĩa wonaga ta matakoragwo ho nĩ tondũ wa gwĩtĩkia nĩ makoragwo ho na nĩ megũkorwo meho gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũmũthĩ tuma na mũtungatĩri Josiah na no nyende mũtungatĩri akũhe namba yake ya thimũ nĩ 07
22 44 47 85 na Ngai amurathime muno inyu murahurira mutungatiri Josiah na mutikariganirwo Sunday ya gatatu ni mweri 16 mweri wena ni turateithia mutungatiri Josiah gwaka kigongona haria arenda kwambiria kuhunjagia Ngai na Ngai amurathime muno ni tondu kuri andu matumite indo ciao ni njui ni wonete Ngai ni kuri andu marauga ni magora ibati rimwe ni kuri andu angi ni hari mundu rakugurire curtains ucio ni witikio munene muno mundu ucio agurite curtain na nginya nyumba na kanitha ti mwake githĩ cio ti wendo munene muno wa Ngai he mutumia wi kuria girigiri ucio aragurire thaa ya ruthingo amenya araugire nie ngwenda nyumba ya Ngai andu mamenyage mathaa ndoni ukinege potende actually mutumia ucio no wa gwitu aikara girigiri ni uraneanire thaa iyo na arauga ni ya kanitha na ni ndirakenire ni undu wa cuguri uragwetire mundu ugwitwo Nyambura Ngai akurathime ni undu wa kugura thaa iyo na mutungatiri ni ararire ciugo njega iguru riaku mutumia ucio aragurire curtain ndarenda kumenya kanitha irakwo igana atia kana ni ya dirisha cigana aragurire curtain Ngai witu amurathime muno na no njuge mundu ungihota kugura gitambaya kiria twikiraga haria kigongona-ini kinene ona we wirutire utugurire ciringi ciaku 30 ciringi ciaku 100 na ciringi ciaku 500 twake nyumba ya Ngai mama na Ngai ni egutwika wega na nie indo ciakwa no ngandikire thire wendo rithire nie ndithire no muthenya ucio woka tusukumire no guka ngoka tusukume nie ndaugite ni nguruta mabati maigana ona na nie ndiendaga thire to ni njure Ngai ekaga ni kuri andu maugite ati maumite kanitha-ini no matitiganite na Ngai kanitha gutiri hindi gathira na kanitha gutiri hindi igatigwo na ciana ciaku ngorithithia kanitha citware kanitha tika kurora andu uria marahunjia tika kurora hunjia riaganu werora kanitha ni ya Ngai ti ya mundu nie kwanja gutiri mundu ungigiria gutonya kanitha mundu ungigiria gutonya kanitha ni uria ungikorwo kanitha ni yake na ni aratwikire Ngai no ungikorwo kanitha ni ya Ngai nie ndiri hindi ga guthi kanitha-ini na ciana ciakwa uguo ni twakire Ngai kigongona na tu support mutungatiri Josiah nigetha tuonage haria turithiaga na onake one handu ambiririe wira wa Ngai tondu Ngai ni arahukia ahunjia atunyani nigetha aturehere ahunjia marahunjia nama na roho wa Ngai tuthie na mbere na kumusupport na Ngai witu ni egukurathima namba ya mitambo yandikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen asante sana.